Theophilus TV, Murata wa Ngai. O mwaka hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo. O ta ũrĩa Hana athiaga kĩgongona-inĩ gũtwarĩra mwana wake gakuo, ona ithuĩ Murata wa Ngai TV hamwe na Theophilus TV hamwe na Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra our monthly prayers, na nĩcio igakorwo mweri 3 wa 10 mwaka oro ũyũ, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginyagia mathaa marĩa Ngai agatũteithia. Mahoya maya twĩtĩirwo nĩ Bishop John Gĩthire. Ũngĩgoka nĩ tũgacokia ngatho, tũthathaiye hamwe na twĩre Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Thimi ya mũthenya ũcio nĩ gũcokia ngatho, na oho nĩ tũkarĩanĩra gĩathĩ. Ĩtĩkĩra gũgoka. Niĩ njĩtagwo Sube. Okania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho, nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩrathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra
Uria gutaukwo nirigukuohora kioho-ini kia mathina, kioho-ini kia mathiri. Netumite wana-ini wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Ria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩrie Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu wanasukuma, wewe nĩ ũkũrũgama. Wewe utasimama vyema. Na wewe harĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe mshauri. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa angĩ marathira, watu wakiangamia, wewe nĩ gũtherema ũratherema. Wewe utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩmũkia, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Na nĩ gũkinyaga gĩgaku. Ndukaranegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbutanĩrie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo, kusema kweli, siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Athesalonike wa mbere 5:18 maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nyitanĩra na ithuĩ tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Tũgatongorio nĩ our Bishop John Githire. Nayo theme ya mahoya maya igakorwo arĩ gũcokia ngatho, tũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ nginya hau mwaka ũyũ ũkinyĩte. Oroho nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ amu Jesu nĩ atwĩrire twamũkagĩre kaingĩ nĩgetha tũmũririkanage. Nyitanĩra na ithuĩ ngoro ciihũirwo nĩ ngatho, tũmũinĩre na tũmwambararie watheru. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio,
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Thaburi 7 kamuhari ga 17 ikuga o nigucokeria Mwathani Ngai witu ngatho ni undu wa uthingu wake na ngoce ritwa riake itheru. Na nikio nie njatha ndoka gugwitira igongona ria gucokia ngatho kana mahoya maitu ma o mweri ma gucokia ngatho maria magakorwo mweri 3 mweri wa 10 mwaka uyu turi kanitha-ini witu wa Theophilus Church kule mwena wa Ngomongo Marurui, na tugakorwo tugitongorio ni Archbishop John Githiri kuma thinacara cia rucini o nginya haria Ngai agatuteithia. Ni ugoka tukenerere na tugicokerie Ngai witu ngatho twi hamwe. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.
Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV oro ũndũ ũmwe na Theophilus TV. Rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina. Na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na ithuĩ ta timu ya mohoro ma Mũrata wa Ngai TV twĩ haha tũgĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũkoragwo namo Friday ya mbere ya o mweri. Mahoya maya magakorwo marĩ ma tarĩki 3 mweri naguo nĩ wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na thimu ĩgakorwo arĩ gũcokia ngatho oro ũndũ ũmwe tũkĩrĩanĩra gĩathĩ. Nĩ twakũnyita ũgeni kũrĩa mahoya maya magakorwo magĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthiri kwambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ o gũthiĩ na mbere. Nĩ ũgekinyia kuo tondũ nĩ tũgakorwo tũgwetereire. Oka hamwe tũthathaie tũgoce na tũcokerie Ngai ngatho amu irathimo ciothe ciumaga kũrĩ we. Nĩ ũgoka tũgwatanĩre hamwe ndũkanatĩre. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mũrĩ oho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ arekereirie kĩa maguta make matheru. Na ngakena nĩ kĩgongona kĩrĩa Ngai ahete gĩa kũrokaga o rũcinĩ ngagoca Ngai na ngambararia Ngai, ngatũgĩria Ngai na nganenehia Ngai. Ũguo ngenyihia mũno mũgambo-inĩ wa Ithe witũ na ngenyihia mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gĩake gĩtheru. Na ngwĩre wĩ karibu sana mitambo-inĩ ya Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Na ngwĩre wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ. Na nĩ ũĩ Ngai akwarahũra nĩgetha ũkorwo wĩho ũtungate Ngai na ũmũgocithie. Ngai akwarahũra rũcinĩ rũrũ kana akũhete mĩhũmũ mĩega ya ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha rĩrĩ uge Jesũ nĩ Mwathani na uge ndũkũinamĩrĩra mĩhianano na uge Ngai nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene riri. Ndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũgũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũikarĩire ũhoro wa ma ũgwete kĩhoto, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjarahũra rũcinĩ rũrũ, kũnjiguĩrĩra tha tu na kũnjĩhokera wĩra waku. Ndĩtigithũkanĩtie na iroto ciothe njũru, ngetigithũkania na mĩbango yothe mĩũru. Ngehanda moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩmo ndĩrirĩirie gũkorwo ndĩ igũrũ rĩamo, na nĩmo ndĩrirĩirie makorwo manyitĩte. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe Ngai nĩ tondũ andũ a mũhuro wa riũa nĩ maritũhaga, no ndatwarana nawe rũgendo nĩ rũkũhũtha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali,
na tutikoinamirira mihianano. Ithuĩ tũgũtungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarakaraga, Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, Ngai ũterĩhagĩria ta ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ twĩrĩhagĩria. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũgĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova wĩ ũthamakaga thamaka, Jehova wĩgocithie. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũratũruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia kũgerera Roho-inĩ Mũtheru. Ona rĩu tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47. Tũkĩenda kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimũ witũ. Ĩtĩkĩra gũtũruta arĩwe nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩmenya. Ĩtĩkĩra mũgambo ũyũ ume harĩ we tondũ ngiuma harĩ niĩ no ngũithie kanitha. No woima harĩ we Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ũkũrũgamia kanitha. Na andũ a Ngai nĩ mekũgĩa na mwĩhoko na ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrogocwo maũndũ-inĩ mothe Mwathani, ũrwambarara maũndũ-inĩ mothe Ngai. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetigithũkanĩtie na roho wothe wa ikuũ, ngetigithũkania na roho wothe wa mĩtino ya barabara, ngetigithũkania na thugundo ciothe irathugundĩrwo nduma-inĩ nĩ ũrĩa mũũru. Ngeyohania na ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Nganĩrĩra na ngoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We Ngai wa igũrũ, Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũrĩ hinya. Ngai cia mĩhianano ti Ngai ona itihihagia na itiaragia. No we wĩ Ngai ũtabatiĩ kũringithanio na mĩhianano. We wĩ Ngai ũtangĩringithanĩka na mĩhianano. We wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩndakũnenehia mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũhotani, nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe mũtheru na we nĩwe mwĩhokeku. We nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno. We nĩwe hinya na nĩwe ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru na gĩa ũthingu. Wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩndagũtĩĩa mũno na nĩndakũgoca mũno. Igua tha nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Tongoria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Matongoria arĩ we Ngai. Tũnyite guoko arĩ we Mwathani. Tũnyite moko maitũ Mwathani. Tambũrũkia guoko gwaku kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwĩkaribu sana o rĩngĩ nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũrekereirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Na nĩ ndakena kĩroko nĩ ndakora message nyingĩ cia ũhoro wa ũrutani wa ira. Na nĩ mwĩkaga wega mũno mũno nĩ kwaria nĩgetha tũkamenya ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa atariĩ, na tũkamenya harĩa tũrĩ. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa gũ-comment, ũkaigua mũndũ ũcio ũrĩa comment kĩhunjio kĩu nĩ agũtarĩria impact ĩrĩa ĩna kĩhunjio kĩu. Ũkera Ngai nĩ thengiũ, na ũgacokeria Ngai witũ ngatho, tondũ andũ aingĩ matuaga no ndai na ng'ano na nĩ mũtugo, na nĩ ũgwati. Nĩ ũrĩhĩtũkwo nĩ maguta, nĩ ũrĩhĩtũkwo nĩ kĩrathimo tondũ wa kũmenyera. Ũguo ndũkae kũmenyera kiugo kĩa Ngai, na ndũkae kũmenyera ũtungata ũyũ ũrĩ wa rũcinĩ kana wa hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie mũno, na nĩ tũthomete ibuku rĩa Jeremia na tũgakinya nginya Jeremia 47. Nĩronekaga ta nyinyi mũno, no niĩ hakwa nĩ ndĩramenyaga ũrĩa ĩtariĩ. No ngetĩkia Ngai tondũ nĩ njĩraga mũndũ kana andũ mũtikanaire kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa gũtahwo nĩ raha cia thĩ, ũgatũma moko maitũ mage hinya nĩ tondũ wa ciana citũ, nĩguo ũkomentĩtwo mũno. Aciari nĩ amaku nĩ tondũ wa ciana ciao gwĩkora social media-inĩ, na ciugo iria ciana irahũthĩra ona mũciari wake ndarĩ acigweta. Nĩ ndamathia ĩrĩa ĩharĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ mũka, no tondũ kwĩna hinya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na kwĩna hinya wa Mwathani, Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, tondũ ithuĩ Ngai witũ nĩ egwĩkĩra moko maitũ hinya. Mũndũ wĩ haraka ya moko rĩrĩa mũrarĩanĩra, na mũndũ wĩ haraka ya kanua no arĩ irio nyingĩ mũno ũrĩ o hau o ũkĩaragia. Na ithuĩ nĩ tũkũgĩa na haraka ya moko ũtungata-inĩ nĩgetha tũhote gũthara na kũhonokia andũ arĩa Ngai witũ atũnengerete. Ũguo ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya, tondũ moko makwa ndikwenda morwo nĩ hinya. Ndiehota atĩ kwambararia moko makwa, tondũ ndaririkana ngĩambararia moko makwa hoere anake na airĩtu arĩa macoretwo tatu, ngaririkana ĩ gwakwa, ngaiga moko thĩ.
nĩ maũndũ maingĩ mũno mararehe moko ma aciari thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ hunjĩtie mũno mũno ũhoro wa tattoo, na nĩ njũĩ rĩu ihunjio nĩ ikũgarũrũka tondũ nĩ cingĩrĩte kwanyu mĩciĩ. Ona niĩ no ngarũre tondũ ci gwakwa. Ngĩgeria gũkabaraba, noguo tiguo Ngai atariĩ. Tũngĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 47 mũraini wa 3, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: tondũ wa mũrurumo wa mũkinyo wa mahũngũ ma mbarathi ciake, ona ũndũ wa mũguthũkĩre wa ngari ciake cia ita, na mũrurumo wa magũrũ macio rĩ, maithe ma ciana matingĩikia ritho na thutha marore ciana ciao, nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya. Mũrurumo ũrĩa na ihenya rĩrĩa rĩrathio nĩ TikTok na Facebook, Instagram, mũrurumo ũcio nĩ ũkũgiria aciari mehũgũre na thutha, tondũ nĩ megũgĩthũra gũkĩgeithio na kwarĩrio. Na nĩ tũkũremwo nĩ kwĩhũgũra na thutha, tondũ maũndũ ma ũrathoni marĩa me social media-inĩ mena ihĩĩ ciaku na irĩtu aku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũraririe maũndũ maya mũthenya wa ira, na comment ndacikora rĩu kĩroko. Kwĩ mũndũ wanjĩra we araire akĩrĩra tondũ gwake mũciĩ tattoo iria icoretwo tattoo cia mawaganu, na ariũ na arĩ ithe witũ, tattoo nĩ ĩgarũraga meciria ma mwana. Tattoo nĩ ĩgarũraga meciria ma mũtumia. Wahota gũkorwo mũtumia ũcio ndathĩrĩirio gũkorwo e mũici, no nĩ mũici kaguarũ tondũ nĩ acorirwo tattoo, nĩ athĩrĩirio kĩgongona. Na o tattoo harĩ ũrĩa minaga na harĩ ũrĩa yugaga. Ũguo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga tũhunjie thĩ yothe na twambĩrĩre Jerusalemu. Jerusalemu nĩ kũharaganu, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndakora message nyingĩ mũno, na ndera Ngai nĩ thengia angĩkorwo andũ aya nĩ maraiguire kiugo gĩkĩ, tondũ ti othe rĩngĩ manyitaga, na ti othe marikagĩra mũno na makagĩa na revelation yao ya thĩiniĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ti kuga atĩ mũrũguo kana mwarĩguo kana mũkaguo kana mũthuriguo agĩcora tattoo ndoĩ, nĩoĩ ti wega. Ona mathiaga na maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Paulo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ kũgarũra ngũgarũra, nyambĩrĩrie kuga nĩ thaka na nĩ njega. Bwana asifiwe sana.
ndingĩcenjia na ndingĩgarũrũka. No nĩ harĩ mũtumia twaranĩria nake itanaingĩra, tondũ nĩ insist mũno thimũ-inĩ, nĩ ahũra mũno. Anjĩra gĩko kĩu gĩothe gĩ gwake. Ena mũirĩtu mũrĩa mũnyinyi wa mĩaka 16, na njĩra marĩ thĩinĩ wa state ya njĩra ĩtagwo ta Maryland kũrĩa USA, na mwĩrĩ wake wothe aihũrĩtio tatu. Na nyina nĩ mũhoi mũno. No athiaga kũhoya ona mwarĩ moko makorwo nĩ hinya. O ta ũrĩa kiugo kĩratwĩrire, moko makorwo nĩ hinya. Ũkwambararĩtie moko matheru na igũrũ kwĩ Ngai, wona mwana ũcio moko makorwo nĩ hinya. Na wamũria agakũria, kwani ikona nini mbaya? Nĩ roho ũingĩragio thĩinĩ wa mũndũ, na nĩ roho gũkontrolaga wĩ kũraihu mũno. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mwana na atararĩ wa maheni nĩ ambia maheni, tondũ wa kĩgongona kĩrĩa aingĩrio thĩinĩ wakĩo. Ũguo moko maitũ nĩ maronerwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Rũciaro rwitũ nĩ rwaganĩte na rũrĩmĩ, nĩ rwarĩtie maũndũ ma ũrathoni marĩa marĩtio nĩ ibuku rĩa gũcokerithia maathani, atĩ Ngai ndakenagio nĩ neme iria itamũkaga. Maũndũ ma ũrathoni nĩ kũrĩ andũ gũtarĩ kiugo matangĩrekania, kũrĩ ũrutani kana gũtarĩ ũrutani. Ngai witũ nĩ athũire andũ acio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtheru, ariũ na ithe witũ. Kũrĩ ũngĩ wandũmĩra tattoo ya mwarĩ, na njĩra nĩ mũthomu mũno, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No nĩ etagĩrwo wĩra akarega. Narĩ mwana wĩkĩo, atekĩrĩkia thukuru, endagia matunda ma kũrũria. Agũraga macungwa, akorũria gĩthaa gĩake hwainĩ, akorũria, akahota kwĩrĩhĩra nyũmba, na akahota kwĩrĩhĩra tũindo tũrĩmwe tũrĩa arenda. Arĩ mũirĩtu wĩkĩo. No atekĩrĩkia thukuru, agĩcorwo tattoo ĩyo ĩ haha thimũ-inĩ. Nginya gwĩthamba nĩ thĩna. Rĩu icio nĩ cioho iria ciana ici irabatara kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Ici nĩ cioho iria anake aya na airĩtu marabatara kuohorwo. Anjĩra aikarĩte rĩu mĩaka 2 atakĩraga hau gĩtĩ, na ti ũndũ wa kawaida. Ona andũ moragia nĩkĩo ekire. Nĩ igongona cia gũthatia njata ya ciana citũ, nĩ igongona cia gũthatia njata ya mĩciĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie.
Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kĩgongona gĩa tatu no gĩkwerekerie ũici-inĩ, na watu akũiya ũiyaga nginya kanitha. Hey, watu akũiya ũiyaga nginya indo cia mũthuriguo, nginya mũtumia waku. Watu akũiya ũiyaga indo ciothe, tondũ kĩgongona gĩa tatu kĩrĩ o ũrĩa kiugaga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũtungate ariũ na ithe witũ, tũgĩe na hinya wa kũmomora igongona ici. Ndĩna kĩci nyingĩ mũno haha, ndamba gũthoma ndona ona ingĩ nĩ igũthũkia meciria. Tũkũrora nakũ, tũgwĩka atĩa? Kwĩna mũkũri, mũthamaki wa thamaki, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe ngũkwĩrĩra atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa moko mao morĩtwo nĩ hinya, ũguo mũndũ na ndarahota kũhoera mũriũ, mũndũ na ndarahota kũhoera mwarĩ, nĩ ruo na mathĩna marĩa marĩ kuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na ithe witũ arahũkai. Thitango iria ciana cia thitango nĩ nyingĩ, ingĩona ndingĩgweta mitandao-inĩ, tondũ aciari nĩ meyaragia na ciana ciao. Meyaria na message ndamaka. Na nĩ wega tondũ nĩ ũkũhona. Ndiroya andũ mena ruo rũu atĩ nĩ ũrathiĩ kũhoya, warora mwarĩguo ũkorwo nĩ hinya, warora mũkaguo ũkorwo nĩ hinya, warora mũthuriguo ũkorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa mũrurumo ũrĩa wĩkuo, tondũ wa gĩthigithanio kĩrĩa gĩkuo, tondũ wa mĩkĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩkuo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ariũ na ithe witũ, tigai kũrwo nĩ hinya. Moko manyu matikorwo nĩ hinya. Rũciaro rũrũ rũtikũra. Ciana citũ itikũra. Athuri na atumia matikũra. Ona korwo marĩ mabũrũri-inĩ maikeno, Ngai nĩ ekũreka manyire bũrũri ũcio wa ikeno. Naya nĩ mekwĩra Ngai nĩ tũremetwo Mwathani nĩ gwĩthondekera. Aya Ngai nĩ ekũmahũthĩra na Ngai nĩ ekwĩgocithia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya kana, Jeremia 47:4, tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Afilisti othe magatahwo na ateithia othe arĩa matigarĩte Turo na Sidoni mang'ũrio. Nĩ ũndũ Jehova nĩ agataha Afilisti oro andũ arĩa matigarĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene
kuu Kabitori. Maya nĩ maũndũ tũraririe mũthenya wa ira, na nĩ maũndũ tũragwetire tondũ matũra maya ma mawaganu nĩ mekũng'ũrio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na beach-inĩ nĩ gũkoragwo na mahũra manene, tondũ waganu wa mĩthemba yothe ũkoragwo kũu. Nake mwene hinya rĩrĩa arekereria mũraika wa rũhuho kana atũma mũraika wa rũhuho, maĩ macio gũthiĩte gũtua gĩkeno matuĩkaga gĩkuũ. Kũguo gũtuĩte gwa gũkenera nĩ kũgarũrũkaga gũgatuĩka mũthiro. Kũu Kabitori hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ rĩrĩa inene, kũu mũhurũkaga mũhũragwo nĩ kabirisi kũu, waganu ũrĩa wĩ kũu. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha tondũ nĩ ekũũng'aũrania. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai tondũ kwĩ hĩndĩ mĩkawa ĩrahingirwo hĩndĩ ya corona. Kwahingirwo na andũ makĩbutwo na angĩ mawĩra makĩgwa, tondũ Ngai ndarĩ njĩra atageraga. Menyerera mũno ume itũra rĩu rĩa Kabitori. Nĩ wega ume itũra rĩa kũninwo. Nĩ wega ume itũra rĩrĩa ithe witũ arorete kwananga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega ume itũra rĩu. Nĩ wega ume itũra rĩu, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro wa matũra maya kũng'ũrio nĩ Ngai ũmarekagĩrĩria tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Rũhuho rwa Ngai rũgoka rũkahurutana rũkahuruta indo cianyu ciothe na mũkahurutwo mũkeherio. Thayũ na gĩkeno ikaga, irio gũthiĩte gwetha, ũgatũngana na gĩkuũ. Ũrĩrai matũra maya ma Kabitori, mũrĩre waganu ũyũ na ũremi ũyũ, nĩgetha hinya wa kwambararia Ngai na moko maitũ wonekane, ona nĩgetha hinya wa kũmathia kĩrĩra kĩa Ngai witũ wonekane. Ngai arotũtigithũkania na ikuũ cia matũra ma Kabitori, ona makorwo mena maica maracama keki. Rekei tũrĩre matũra maya ma Kabitori, tũtikae gũtegwo na magongona ma birthday party, tũtikae gũtegwo na magongona marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, tondũ macio nĩmo mategaga andũ na nĩmo matwaraga kũrĩa. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũragũthara mũthenya wa ũmũthĩ na ũragũtharĩra rũciaro rwaku, tondũ nĩ hũgũrũrũ-inĩ cia kũninwo, nĩ hũgũrũrũ-inĩ cia gĩkuũ, nĩ hũgũrũrũ-inĩ cia kweherio. Ũguo Ngai witũ arotũteithia na atwĩke wega. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũririkana. Laini ya gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, andũ a Gaza nĩ metuĩte ihara, nakuo kũu Asikeloni gũgakiriokiria. Kwĩ hĩndĩ ĩrakinya na rĩu no nginyu andũ magerie gũkiriokiria nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Andũ nĩ mageretie gũkirio na kũgeria kũguoyohio. Bwana asifiwe sana. Kũgeria kũguoyohio. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha,
eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ, tondũ nĩguo gũtũma tũkirio ngiria. Ndagũthaitha Mũrungu ũrĩ tha, ndagũthaitha Mũrungu ũrĩ hinya, eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, eheria roho wa guoya thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Eheria roho wa guoya, tũtikae gũkirio ngiria nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Nĩ kũrutĩtwo magongona maritũ nĩgetha tũkirio, nĩ gũthiĩtwo mĩcemanio mĩingĩ na gũikario andũ thĩ nĩgetha tũkirio. Nowe wĩ Ngai ũrĩa ũranguũrĩirie maũndũ maritũ mũno mehitho-inĩ, tĩ makanitha marĩa manyinyi makĩmerio nĩ marĩa manene, na njĩra ya kwendio rigithathi. We Ngai njiguĩrĩra tha, we Ngai nyonekanĩra. Ndahoya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, reke matikae gũkirio, reke matikae gũkirio ngiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, wĩ mũtheru. Ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩonanie Mũrungu ũrĩ tha, wĩonanie Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrogocwo na ũrokumio na ũrotũgĩra mũno, we mwene thayũ na we mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ twarega gũkirio Mwathani, twage kwanĩrĩra ũnene waku. Nĩ twarega gũkirio Ngai, twage kuga wĩ mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ harĩwe Mũrungu ũrĩ tha, ngĩregana na roho wa guoya thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ ndaregana na roho wa guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, tũtikae gũkirio ngiria. O kũu gũtigarĩte andũ gĩtuamba-inĩ gĩakuo, mũgũtũũra mwĩtemengaga nginya hĩndĩ. O ũguo cikĩrwo nĩ kũrenda gũkirio ngiria, na kwĩ ituamba-inĩ kũrĩa gũtigarĩte andũ, no gwĩtemenga maretemenga na mahiga, no gwĩtemenga maretemenga mĩĩrĩ yao, no kwĩnina marenina. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgũtũũra wĩtemengaga mwĩrĩ waku nginya ha? Ũgũtũũra wĩhagia nginya rĩ? Ũgũtũũra wĩkaga maũndũ matekũgocithia Ngai witũ nginya rĩ? Nĩ kũnogotanogaga nĩ gũtemenga mĩĩrĩ ĩno, nĩ kũnogotanogaga nĩ gũtemenga mwĩrĩ ũyũ. Kĩũria nĩ mũgũtũũra mwĩtemengaga nginya hĩndĩ? Mũgũtũũra mwĩthecaga cindano nginya rĩ? Cia ndawa cia kũrebia, cindano cia ũrebi, ti cia mũrimũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũgũtũũra mwĩtemengaga nginya hĩndĩ rĩkũ? Ituamba-inĩ iria mũrĩ thĩinĩ wacio, tigai gwĩtemengera kuo. Hoyai Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 6. Atĩrĩrĩ we rũhiũ rwa njora rwa Jehova, ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ? Rũhiũ rwa Jehova nĩ rwarĩrio, na rũhiũ rũrũ nĩ rwĩharĩirie na rũtirakirĩrĩria. No nĩ kũroneka twambararia moko maitũ na igũrũ, twathaitha Ngai ũrĩa ũthaithĩkagwo na agathaithĩka, na Ngai ũrĩa ũhoyagwo na akaigua. Rũrũ rũhiũ rwa kũninana nĩ rũgwĩcokia njora. Rũrũ rũhiũ rwa kũninana nĩ rũkũhurũka na rũkirie oro ũguo, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũguo nĩwe mũthuri ũyũ, nĩwe mũtumia ũyũ, warahũke na wĩtĩkĩre gũthaitha Ngai, nĩgetha rũhiũ rũrũ rwa Jehova rũtige kwanangana, rũtige kũninana. Atĩ rũhiũ rũrũ gũtũũra ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ? Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga wĩcokie njora, wĩcokie njora, wĩcokie njora-inĩ yaku, ũhurũke na ũkirie oro ũguo rũhiũ. Nĩ ngũthaithanĩrĩra ngoro cianyu, nĩ ngũthaithanĩrĩra ciana cianyu, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ bũrũri-inĩ. Jehova ona nĩ ambia he ihinda, rũhiũ rũrũ rũcoke njora na rũhorere oro ũguo. Mbura nĩ nyitagwo na ĩkanyitĩka na ĩgatiga kuura. Mũthamaki ũgwĩtwo Joshua rũgamirie riũa, ambe ahũrane na thũ cietagwo Amori. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩ na hinya wa kwĩra Ngai amba ũtige. Reke twambe tũhunjĩrie ciana ici, reke twambe tũhunjĩrie athuri aya, no twĩtĩkĩrie tu. Ona tuona marĩa tũkuona tũtikaige moko maitũ thĩ, tũhoe tũtombararĩtie moko maitũ na igũrũ, na tũtikone kĩndũ gĩgũtũraga ngoro, tũtikone kĩndũ gĩgũtũraga ngoro. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana,
Ngai etikira na ekira maguru maitu hinya turugame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ na rũciaro rwitũ ona ithuĩ kĩũmbe tuthaithe Ngai tumwĩra nĩ twagũthaitha mũno Mwathani, nĩ twagũthaitha mũno we mwene riri, ĩtĩkĩra gũcokia rũhiũ njora, ĩtĩkĩra rũhiũ rũrũ rũhorere oro ũguo tondũ nĩ rwaku Ngai, nĩ rwaku Jehova, nĩ rwaku mũrĩithi mwega, nĩ rwaku Ngai. Twagũthaitha wĩtĩkĩre rũhiũ rwaku rũhorere oro ũguo, ũtũhe mathaa no tũhe ndagĩka, tũhe matukũ, tũhe ciumia no tũhe mĩeri ona mĩaka, nĩgetha tũhote gũkũhunjia we Ngai wa igũrũ. Rũhiũ rwaku rũtirĩkerekerio ũnina-inĩ, we Ngai ũthaithagwo, twagũthaitha Jehova, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũreka rũhiũ rũrũ rũcoke njora. Nĩwe wamũkĩrire magongona ma Daudi arĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Ũraũ na Mũjebuthi, igongona rĩrĩa arutire rĩgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Mũraika na acomorete rũhiũ rũgĩcoka njora na rũkĩhorera, rwetereire maũndũ manene marĩa marĩ itua nda. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. We ũthamakage thĩ ĩno Ngai, ĩtĩkĩra tu gũcokia rũhiũ rwaku njora. Nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ mũrĩithi ũrĩ tha, athuri nĩ mekũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ Mũrungu ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Heria gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio igũrũ rĩakwa, heria gĩkuũ kĩrĩa kĩathĩrĩirio igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cokia rũhiũ njora, ndũkae gũ-confirm gĩkuũ gĩkĩ. Cokia rũhiũ njora, ndũkae gũ-confirm mũthiro ũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Nĩ thengio we ũiguaga, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũigua, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjigua, nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe naniĩ na wĩ Ngai hinya wakwa. Cokia rũhiũ njora Mwathani, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Naria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndakwĩra ũcokie rũhiũ njora, tiga kũnina arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ndũkareke tũthire, ndũkareke tũthire Mwathani, ndũkareke tũthire. Kanitha waku ndũkareke ũharagane. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Cokia rũhiũ njora rwa kũninana, we Mũrungu mwene thayũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. The
Theophilus TV, Murata wa Ngai. No kigongona kia Ngai nikio gigutuma ruhiu rucoke njora. Kigongona kio uri hinya. Kigongona kio uri hoti. Kwi hindi Jerusalem yo inangitwo. Andũ othe magĩtahwo no kigongona gĩgĩkorwo kĩnyitĩtwo nĩ Danieli. Danieli agĩkorwo thĩinĩ wake nĩwe ũkuĩte kigongona. Gwatahĩtwo gũgatahwo athĩnjĩri Ngai. Tũrĩ ũmũthĩ ũyũ mũreyonera maũndũ ta macio. Andũ othe magĩtahwo. Athĩnjĩri Ngai magĩtahwo. Toria marorete gũtahwo ikereka rĩngĩ. No Danieli akĩrĩra maithori maingĩ mũno. Na ruo rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ. Ruhiũ rũgĩcoka njora. Bwana asifiwe sana. Arahukai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na muthikiririe mugambo wa Ngai kuma kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Na muthikiririe muno. Tondũ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie. Nĩgetha ũgataũkwo nĩ mathaa na ũgataũkwo nĩ mahinda. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atiriri we ruhiũ rwa njora. Atiriri we ruhiũ rwa njora. Rwa Jehova. Ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ. Wicokie njora-inĩ yaku. Uhuruke no kirioro uguo. Na ithuĩ no tũtĩire kigongona kĩa Ngai. Akorwo nĩ tũkwenda ruhiũ rũcoke njora. No tũtĩire Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. No tũtĩire Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. No tũtĩire Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Na Ngai ũrĩ tha. Kigongona nĩkĩo gĩgũtũma ciana citũ ciumie ũkombo-inĩ tũhote kwambararia moko maitũ na igũrũ. Nĩkĩo gĩgũtũma na nĩkĩo gĩkuohora. Na gũtirĩ mũndũ ũtigagwo ũkombo-inĩ nĩ kigongona. Gũtirĩ mũndũ ũtigagwo ũkombo-inĩ nĩ kigongona. Ũguo ruhiũ rwa njora nĩ rũgũcoka njora. No nĩ twatĩĩa kigongona kĩa Ngai. Nĩ twatĩĩa Ngai mwene hinya wothe na Ngai mwene ũhoti. Wona twatĩĩa Ngai ruhiũ nĩ rũgũcoka njora. Atiriri we ruhiũ rwa njora rwa Jehova ũgũikara ũtakirĩrĩirie nginya hĩndĩ. Wicokie njora-inĩ yaku. Ũhurũke no kirioro ũguo. Nakĩo kigongona kĩa Ngai kĩrute wĩra wakĩo. Hinya wa Ngai wonekane. Ũtorania wa Ngai wonekane. Wĩhokeku wa Ngai wonekane. Nĩgetha ruhiũ rũtuĩke rwa gũcoka njora. Danieli akĩrĩra mũno. Na ruo na kĩeha na maithori. Ũhoro wa kũrindũrwo ũgĩthira thĩinĩ wa Jerusalemu. Rĩrĩa ataũkirwo nĩ mahinda mathira ma mĩaka 70. Rĩrĩa ataũkirwo akĩingĩra ihoya-inĩ rĩa thikũ 21. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Ngai witũ arotũririkana nĩgetha ruhiũ rũcoke njora. Kũrabatarania
kigongona kia Ngai giteo, wira wa Ngai uteo, wira wori uri hoti uteo, wira wori uri hinya uteo, nigetha kigongona kia Ngai kirute wira wakio na ruhiu rucoke njora, na ruo ruhuruke njora-ini na rukire oro uguo. Kwina hinya wa Ngai, kwina hinya wa Ngai kigongona-ini giki kia mahoya ma rucini na mahoya ma hwaini. Kwina hinya wa Ngai uguo ni tugwatha ruhiu rucoke njora, rutikambe kunina ciana citu, ni tuguciariria, tutikambe guthinikania aria me mitaro, ni tukumariria na ni tukumaruta kuo, ni tukumathondeka ariu na aria ithe witu. Tareke twikiriro rwimbo ruru no ruthikiririe andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli, na wina kuu riu-ini no kihuraga ruhi, na ndi na guku nyine na ngihuraga ruhi, tondu maithori macio mararirwo maria maririrwo ni Danieli ni megutuma Ngai moko, ni megutuma andu a Ngai moko mao maikare iguru, ni megutuma Ngai aririkane kigongona na moko maitu twambararia. Gutikagie no nduratugia meciria, gutikagie no nduratuthumbura, gutikagie no nduratugia ariu na aria ithe witu, tondu ni tuohorwo ni kigongona. Joseph atukire rwimbo ru. Ni wagia no ndu thiini waku, ruhiu rwa Jehova ni rugwicokia njora na ruhorere twatia kiugo kia Ngai na twatia kigongona kia Ngai. Ruhiu rwa Jehova ni rugwicokia njora, ni rugucokio njora na ruhorere twatia kigongona kiria kirohora no kombo-ini, na twakorwo tutigutongorio ni roho wa ukoroku wa undu ona uriku, twatongorio ni ukoroku wa irio, twatongorio ni ukoroku wa mbeca. Hinya wa Ngai ndukuonekana kigongona-ini wa kuhota kuohora aria mohetwo, aria manyamarikite tutihota kumariria na kumanyamarura, tugitongorio ni tamaa ya mbia. Ngai witu ni mwihokeku,
Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai arokũririkana na ndirikane, na tũririkanĩre kĩgongona gĩake, nĩgetha ithuĩ a kĩgongona gĩkĩ tũtigakue ngoro rĩrĩa twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũraigua na maũndũ marĩa tũrona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 7, wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye. Gwĩ kũrĩa Jehova athanĩte rũhiũ rũrũ rũkinye, gwĩ kũrĩa mũthiro werekeirio, gwĩ kũrĩa mũthiro werekeirio ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atũthare, Ngai tũthare ikuũ-inĩ cia mĩthemba yothe iria iharagĩrĩrio nĩ ndamathia na andũ ake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe itarĩ nginyu, ngamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũthamaki wa nduma, tũkeyohithania na ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Jehova no araria rĩkanũ-inĩ ka Jeremia, akorie rũhiũ rũrũ na mwahorera oro ũguo rĩ, mwakĩhota atĩa ningĩ gũkirĩrĩria? Jehova nĩ athanĩte, Ngai witũ nĩ arĩtie. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya mũthiro nĩ mũrekererie, rĩa kũmenya gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo. No Ngai tũhithe gĩkuũ-inĩ, Ngai tũhithe mĩrimũ-inĩ, Ngai tũhithe mũno, Ngai tũhithe mĩtino-inĩ yothe ya barabara, mĩtino yothe ya mĩaki, Ngai tũhithe. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũririkane, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Moko maku nĩ magĩe na hinya wĩ mũciari, moko makwa nĩ magĩe na hinya. O ũguo ũrekanio nĩ ciana ciaku cia gwĩciarĩra na mwĩrĩ na thakame, noguo na warĩithi marekanio nĩ ciana ciao cia kĩroho. Moko makorwo nĩ hinya. No ihinda rĩa kũrĩha, mũndũ ekũrĩha rĩo wiki. Nakĩo kĩgongona kĩa Ngai kĩ mwaki wa gũtuanga mĩnyororo yothe ya Saitani. Kĩna hinya wa kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya na ũhoti. Kĩgongona gĩkĩ gĩtuohore, gĩtũgitĩre mĩtino-inĩ yothe ya barabara, gĩtũgitĩre ikuũ-inĩ, ona ikeno iria ciothe iharĩrĩirio. Ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wacio, ithuĩ tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Ona kũrĩa rũhiũ rwathĩtwo rũkinye, ariũ na arĩ ithe witũ, rwathĩtwo rũkinye tu no tondũ wa marakara ma Jehova. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Danieli akĩrĩra mũno, maithori marĩ maingĩ ma, na ruo rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai akĩririkana andũ a kĩgongona na akĩririkana kĩgongona.
Nebukadnezaru atahĩte agataha athĩnjĩri Ngai torĩa matahĩtwo mũthĩ. Matahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ, magatahwo nĩ ũkoroku wa mbeca, magatongorio nĩ roho wa ũiru na roho wa njuko. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai ũrĩa ũrĩ hoti nĩ atũhotithie gũikara wega kiugo-inĩ gĩake, tondũ nĩ Ngai ũrĩ hoti, nĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngai ũyũ tacenjagia no tagarũrũkaga. Ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Atĩ wakĩhota atĩa gũkirĩrĩria kuona atĩ Jehova nĩ agwathĩte ũkanĩrĩre o nginya Asikeloni na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, tondũ kũu nĩkuo atuĩte rũkinye. Rũtingĩkirĩrĩria rũtakinyĩte kũrĩa Asikeloni, hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Kũrĩa waganu wa mĩthemba yothe yori, rũhiũ rwa Jehova nĩ rũgũkinya kũu. Ngai tũtigithũkanie na waganu wa thĩ ĩno. Ngai tũtigithũkanie na ikuũ ciria irekereirio thĩ ĩno. Ngai tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Tũhotithie Ngai kũruta wĩra ũyũ waku, tũhotithie mũrĩithi ũrĩ tha. Moko maitũ matikũrwo nĩ hinya hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩ twamenya nĩ mbara ĩrĩ kuo, ciana igakuithio matũhũhũ nĩ Saitani, ciana igatuĩka cia kuorwo mĩĩrĩ yao, na igatuĩka cia gwĩtemenga mĩĩrĩ yao, igatuĩka cia gwĩka maũndũ ma ũrathoni na kwaria maũndũ ma ũrathoni. Ũgĩthiĩ kũhunjia ũkaigua kĩũndũ kĩoigwo nĩ mwarĩguo kana mũrũguo mtandao-inĩ, ona angĩ mandĩkaga nĩ marenda kwĩita. Ũngĩona mũndũ aratinda akiuga nĩ arenda kwĩita, ũcio ti wa kwĩita. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona nĩ ndĩ na message cia andũ makũnjĩra atĩ mũthenya wao gũthira meitĩte, no ũkamenya ũcio nĩ bako. Nĩ kũrĩ andũ moigaga ũguo kaigua ngoro ĩyo nĩ ĩbatiĩ nĩ gũkinyĩrwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ mamenyerire kuuga ũguo nĩ ũndũ wa sympathy. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũririkana. Kĩgongona nĩ gĩkuohora arĩa marĩ ũkombo-inĩ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkuohora arĩa marĩ ruo-inĩ. Kĩgongona kĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gĩgũtiga ũkombo-inĩ, arĩa mekwenda kuohorwo nĩkĩo, tondũ nĩ ihinda kĩgongona kĩorĩa ũrĩ hinya kĩrute wĩra. Kĩgongona kĩorĩa ũrĩ ũhoti kĩrute wĩra. Na ndũgetigĩre na ndũkae kũmaka, na ndũkae gwĩtĩkĩra gũkirio ngiria, na ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo meciria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai aromũrathima. Nĩ twarĩkia Jeremia 47 na tũkĩiguanĩre nĩ twamĩrĩkia, nĩgetha Ngai atwĩtĩkĩrie, tondũ rũciũ twĩ mahoya-inĩ kũrĩa njatha-inĩ. Ngai atwĩhokere gũthoma Jeremia 48 mahinda marĩa mathanĩtwo. Ũguo twĩ nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ wa gũtũma tũrĩkie Jeremia 47. Ngai tondũ nĩ tũrakũhoete
nĩ watũhe tondũ nĩtũrakũrĩtio twarane na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47 nĩtwarĩkĩrĩria Mwathani na nĩtwatiriha Jeremia 47 Ngai witũ. Mwathani ũngĩtũiguĩrĩra tha na ũngĩtwĩtĩkĩria rĩ, no tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 48 ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũngĩtĩkĩria thome kiugo gĩkĩ reke ndĩgĩthome, ũngĩtĩkĩria ndute andũ aku reke ndĩmarute torĩa kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, atĩ kĩrĩa tũkũrĩa na tũkũmeria nĩ gĩa gũthiĩ kwarĩria ciana cia Isiraeli. Ngai tũteithie, nĩ tũkwarĩria rũciaro rwaku na rũciaro rwitũ rũrĩa rũrĩ mũhuro wa riũa nĩ tũkũmarĩria. Tũteithie no tũhotithie, wetĩkĩra tũingĩre Jeremia 48. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Jeremia 47 rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengio nĩ gũtũruta na gũtũthomithia. Nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na ndĩrakĩmenya no mũraririkana ũhoro wa tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa rũciũ kũrĩa njatha-inĩ. Hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũhoti wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na tuge nĩ thengio nĩ Ngai gũtũma tũrĩkie ibuku rĩa Jeremia 47 chapter 10 ya 47. Nĩ kĩama kĩa Ngai, nĩ ũũgĩ wa Ngai no ũtugi wa Ngai. Ona 48 nĩ tũgũthoma na tũheo ũũgĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũririkane maũndũ, twĩrwo maũndũ marĩa tũkũiga ngoro-inĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthenya wa rũciũ nĩ tũkonana njatha-inĩ, hwaĩ-inĩ no tũkuonana Ngai etĩkĩria, na ndathikĩrĩria ndaigua ũrĩa Ngai witũ ekũnjarĩria na igũthikĩrĩria wega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ndamwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai, ndamũtigithũkania na mĩko ciothe na ndirũ ciothe, ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, na ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twetie ũgitĩri, ũtũgitĩre kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũtũtũmĩre araika me mĩtũkĩ na araika arĩa anene matwarane na ithuĩ tũkiumagara na tũkĩhũndũka, no nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Shalom, shalom, shalom.